nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa Ikua Wamboci akorirwo akĩenjia mohoro maitũ ma thaa 3 nginyagia ndagĩka ĩno nĩ wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũnyitanĩire na ithuĩ. Na Ikua nĩ akorwo agĩkwĩra marĩa mahanĩkĩte ũmũthĩ, na niĩ ndĩ haha nĩgetha ngorwo ngĩgũcokia maitho na thutha tũkorwo tũkĩrora ũrĩa kiumia gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩhana. Na kiumia gĩkĩ nĩ gĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩhanĩte, ona okorwo gũtikoretwo na ũteti mũingĩ. Ũndũ ũmwe ũrĩa ũhanĩkĩte no wĩna ũritũ mũno harĩ ũhoro wa ũteti wa bũrũri nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na cira wa Gachagua kũrĩa igoti-inĩ. Rigathi wa Gachagua athiĩte igoti-inĩ gũtetia mũtaratara ũrĩa watũmĩrirwo wa kũmweheria wabici-inĩ. Ũririkane athurirwo ta mũnini wa president, no kahinda-inĩ gaka nĩ aretwo mũnini wa president wa kerĩ kana mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, no hĩndĩ ĩyo athurirwo arĩ mũnini wa president. Na akoretwo akiuga atĩ ũndũ ũmwe ũtahanĩkire nĩ atĩ ndaheirwo mweke wa gũkorwo akĩaria na gwĩtetera kũrĩa bunge-inĩ ya Senate, gũgatuĩka atĩ arĩ mũrwaru. Na ũmwe wa andũ arĩa makoretwo makĩruta ũira nĩ ndagĩtarĩ wake ũrĩa ũrauga nĩma Rigathi wa Gachagua arĩ mũrwaru, no mawakiri a mwena ũyũ ũngĩ makauga aca, mũndũ ũyũ ti kũrwara arwarĩte, ehithĩte kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Karen nĩgetha akorwo agĩthũkia kana agĩthararia mũtaratara ũyũ wa kũmũhagũra. No ũritũ ũrĩa ũrĩ cira-inĩ ũyũ nĩ atĩ cira ũyũ ũngĩteanĩrio nĩ kuga atĩ Gachagua ahagũrirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no akorwo na mweke wa gũcokia cira ũcio riko igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko. No cira ũyũ ũngĩtĩkĩrio ũkorwo ũkiuga atĩ nĩ Gachagua ndakorirwo akĩeherio na njĩra ĩrĩa ĩgwete, nĩ kuga atĩ ona ũgũtarĩ ũndũ ũngĩ wa gwĩciria, nĩ kuga Gachagua no akorwo na mweke wa kũrũgama ta president kana gĩturwa kĩrĩa kĩngĩ gĩothe angĩenda gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, na koguo no ikorwo ĩgĩcenjia maũndũ maingĩ mũno makonainie na ũteti. Reke tũkorwo tũkĩigua mĩario ya ndagĩtarĩ Gĩkonyo na mawakiri arĩa makoretwo marĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani cira-inĩ ũyũ wa Gachagua. For the first time, Your Honor, I just said that we are in the process of doing various tests, and as soon as we have a conclusion, we shall let it known. Okay. But if Your Honor, you must allow me to say this, that when I said that, I had to seek clearance from the patient that was okay so to do, which she gave information. Me and my Lord, if you forget everything else I've submitted this afternoon, to tell you with all the humility I can muster, that the material placed here by Dr. Daniel Gĩkonyo is worthless. I repeat, worthless. Any impeachment proceedings such as these ones, in violation of 1, the constitutional process, 2, his constitutional rights, is a nullity, and we ask you. Cira ũcio nĩ ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere kiumia gĩũkĩte, tũgĩeterere tuone kana maumĩrĩra nĩ magakorwo makĩheanwo kana mwerekera kana igoti rĩkauga atĩa. Na ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũkĩhanĩka thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ, mũthia wa kiumia kĩrĩa kĩngĩ kĩrathirire, nĩ tũrakorirwo tũkĩona atongoria arĩa marenda gũkorwo magĩthurwo gĩturwa kĩa mũmbunge wa Olkalau nĩ maragĩire na mweke wa gũkorwo makĩamũrwo. Kĩama kĩa DCP nĩ kĩratabanirie mĩhang'o ĩyo, kĩama kĩa UDA nĩ kĩratabanirie mĩhang'o ĩyo, na nĩ tũronire kĩama kĩa Jubilee gĩgĩcagũra mũndũ ũrĩa maretĩkia niwe ũngĩhota kũrirũkia bendera ya kĩama kĩu. No ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kuga atĩ maũndũ marĩa tũronire gũkũ nĩ atĩ andũ arĩa mareyumĩririe kĩndũ gĩgwĩtwo wamũrani-inĩ wa UDA matirarĩ aingĩ, tondũ ũrĩa arahotire na kura 3,000 na kĩndũ, no mwena ũyũ ũngĩ ũrĩa ũrakorirwo akĩhota nĩ arakorirwo akĩgĩa na kura makĩria ya 10,000, na koguo hena andũ marauga nĩ kuonania ũritũ wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP. Na Rigathi wa Gachagua mũtongoria wakĩo nĩ erĩga kuga atĩ ũrĩa ũgakorwo akĩheo tigiti wa DCP wa kũrĩa Olkalau agakorwo ahuana tarĩ we mũmbunge mũthure, tondũ nĩ kuga gĩthurano gĩgĩũka tarĩki 16 mweri ũkĩte, andũ akũrĩa magathiĩ tu gwĩkĩra kĩrore. Reke tũigue mĩario ya amwe arĩa marakorirwo magĩnyita itemi arĩa nĩ hamwe na mũtongoria kana mwaria wa kĩama mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Malala. Reke tũigue mĩario yake na andũ angĩ. Tuliona chama cha UDA jana kilitumia digital platform, kwamba mtu anakuja na laptop ama iPad anapiga kura hapo kwa iPad. So ukipiga kura inapeperushwa inaenda State House kwanza. Sababu sasa haiko kwa debe, lakini yetu ni kura ambayo unaona ni sanduku iko
unaweka kura yako hapo na mnahesabu vile inahesabika. Kiria turauga ni ati nitutwete itua rimwe na tukaiguithaniria. Haya, acio marauga onakuona ithurano cia Wamũrani one one term ni woni wao kugite na woni ungi wa muingi na woni uyu ni wa bata urakorirwo gitabanio ni kambuni itagwo Tifa na undu umwe wa maundu maria marakoragwo makirora ni urito wa kiama kana ciama na ciama ithatu iria irakorirwo igitongorio ni kiama kia ODM, kiama kiria kingi kirakorirwo gigitongorio ni kiama kia UDA na kiama kia DCP. ODM irari na pointi kana gicunji kia 18 harĩ igana, nayo DCP irari na gicunji gia 16 harĩ igana, na UDA irari hau gatagati na gicunji gia 17 harĩ igana. No aria moyo horo wa ungania wa mawoni marauga ati nitakuga ciama ici nitaciganaine hinya tondu ni gukoragwo na kindu gitagwo margin of error kana haria mundu angikorwo ahitetie magakiuga ciama ici cia gukorwo cina hinya. Undu ungi mawoni maya marageragia kuona ni no ungikorwo akirugama president kahinda-ini gaka ungiendwo. President William Ruto arakorirwo akioneka tariwe urendeka muno tondu arari na gicunji kia 24 harĩ igana. Kalonzo wa Musyoka niwe rafuatite kana kurumirira na gicunji gia 19 harĩ igana. Matiang'i arari na gicunji gia 14, mundu gwitwo Sifuna gicunji gia 10 na Gachagua arari na gicunji gia 9 harĩ igana. No warora athathauri a mohoro marauga ati ungitukania mwena wa mung'ethaniro ni kuga ati mena urito gukira mwena wa president. No tutingiuga uguo tondu kwina maundu maingi muno mangicenjia gatagati ka hinda riri nginya hindi ya githurano. Undu ungi marakoragwo maroririe muingi uria ureciria no agikorwo president Ruto ni akarugama ri no wagurwo ni gukorwo ari munini wake na gicunji kinene kia aria maroririo ciuria ici maraugire mangienda Kithure Kindiki atuike munini wake gicunji kia 50 harĩ igana. Angi marakorirwo makigwetwo hau ni Oburu Odinga uria niwe mutongoria wa kiama kia ODM na nginya Gladys Wanga uria niwe muikarĩri gĩtĩ wa kiama kia ODM. No undu ungi andu maroririo ni atiriri mwena wa mung'ethaniro ri ni magwo ni gukorwo mari na tigiti iria ironire ina urito wa gicunji kia 28 ni tigiti ya Kalonzo Musyoka na Sifuna na iria iraromerire ni ya Kalonzo Musyoka na Gachagua na uria gugukorwo kana mung'ethaniro ni megukorwo manyitanite na uria magakorwo magicagura ta mumuriruki wa federal wa gititurwa gia president na munini wake ni ugakorwo na uge munene muno wa kumenya kana ni magakorwo makihota kweheria William Ruto giturwa-ini kana matigakorwo makihota. Oho aria magacagurwo ri aria angi ni magetikira kana ona magakorwo magithondeka tigiti yao ikorwo ringi tigiti 3 kana tigiti 4. Mau ni maundu maria makoretwo makiyumiria thini wa kiumia giki mawoni ma muingi na umenye mawoni mayo nokorwo andu muga matikoragwo moritio mawoni ma makoragwo mekeru gitagwo scientific ni magithomo na koguo uria makoragwo makiuga ni makoragwo na uma wiho. Tukirikiria mung'ethaniro ucio ndakorwo ngigweta ni maugite ni megukorwo makiruta wira hamwe. Ungirora mbica ino ya ni mbica ya Sifuna Makeria na mutongoria wa kiama kia DCP na ni maugite ati njira iria eho tu ingihota kuinukia president William Ruto no imwe kadi ya gutigirira ati mung'ethaniro ni wanyitana na no waria wi kindu kimwe. No kwina andu aria makoragwo makinyita president baru na magakorwo makihoka mung'ethaniro ndugakorwo kiaria na mugambo umwe no angi makauga ona manginyitana matire na hinya wa gukorwo makinukia president. No aririkana hau thutha mawoni ma muingi maratwira atiriri ona uria tongoretie ena gicunji kia 20 harĩ igana. No ririkane bũrũri ni ukoragwo na watho ukauga ati uria ugakorwo agicagurwo ni nginya akorwo ena makiria ya kura nuthu ya iria ciekio na koguo ni kuga ati kahinda-ini ta gaka githurano kingikwo maumirira mahuane uguo gutire mundu ona umwe gatagati ka aria othe magwetetwo magikorwo magikinya kiria kiagirire gukorwo mari president tondu no nginya makorwo magicokera githurano kiu. Reke tuigwe mĩario ya atongoria ya ikonainie na urumwe wao. Sasa wakati impeachment yako imekuja, wacha nikwambie tu ukweli. Mimi ni SG wa ODM. Naangalia naona hapa hao watu wawili wameanza kugombana, wacha tuongeze sisi moto wakozane, wao ni shauri yao, si hao unajua pale ontwara. Na si unaona Kasongo ameingia kwa shida. We are convinced that there is no other formula. Before God, there is no other formula other than a united ticket against William Ruto. Na imwana icio ciuma acieta kwa Sifuna. Nitukuruta wira nao niguo. Yes. Na ndamwira atige guthiira ndege, ndamukania. Athiagire guku thi ta ithwe. Muicire ithuĩ nĩ ndege tũtangĩhota kũgũra. Rwĩgĩre no tuoe na tuthie.
nake mundu gwitwo Wanjiko amwe yake he tuindo akoragwo tuharĩrĩirie reke tuigue mĩario mĩnini ya atongoria na aikari iria makoretwo magĩkanĩria thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Everybody. Hey. Wale watu wako chini sana. Wewe uko klasi nyingine uko juu sana. Taratibu. Hata akili. Ni matusi ama ni maendeleo? Sasa wanafanya kazi yetu kuwa ngumu. Na kijana wajue hawa ndio iko na maneno huko nyuma. Sisi ni watu tunakwisha. So whatever needs to be done. Kama ni kusameana, wacha basi tusameane tu. Coming here, making a speech with such a noise. Mr. Macron, if Kenyans meet you elsewhere, they will make more noise. This is a total lack of respect. Mimi ninajua hawa watu wanakutafuta. We can talk about everything that we want to talk about, but you cannot argue with the results. Sisi tutapambana na yeye. Na hii ni kipindi cha haya ena mundu rauga ni anegeneirwo. Haya thimo ya kiumia giki irauga ati Kamuingi koyaga ndiri na ukweli kana uhoro wa ama ni ati agikorwo mung'ethaniro ni ukunyitana mahota gukorwo na uritu mangiaga kunyitana magukorwo na uhuthu muno. Angirora ndumiriri cia aria matwandikire hena mundu ta kwandika Jaribeba agatwira tu hamwe sana Gishinga onake ndaga gatwira tu hamwe sana. Hena muthuri ukoragwo kuria Kirisho onake aratwira tu hamwe sana witagwo Mutahi na oho hena muthuri urugaga wetagwo Macharia onake aratwira twi hamwe sana. Nyongwatha makauga tupo site na acio ni amwe aria magitwandikire. Hena muthuri wiha wetagwo Julius Mathango onake agatwira ni tunyitanire nake na tugitiri hatu wa kuririkania ati ithuĩ tugaga mundu wa bata, mundu wa goro, mundu wagirire na mundu muthaka akoragwo ahuana tawe. Nie mutauri wakwa na njira ya ciiko etagwo Stanley Kinyanjui guku njiguaga arijina makimonania stano. Nie ngetwo Martin wa munene na tugakuririkania ati turikia uhoro uyu wothe Joy wa Macharia ndakire mwena uri ungi na mugithi.